Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩharĩria gũkorwo ũgĩkũngũĩra Christmas njega na mwaka mwerũ ũyũ nĩ ndathimi cia Mwathani. Niĩ na niĩ thiĩte na mbere na kwĩharĩria na gĩkũrikania mũbango witũ wa Adapt One Family for Christmas. Nĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩharĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia bamĩrĩ ngũrani ngũrani na njĩra ya gũkorwo tũkĩmahe thigũkũ, nĩgetha we ũgĩkena na arĩa angĩ makorwo magĩkenerera, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ makorwo makĩgayana wendo wa Jesu Kristo. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, no mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra na njĩra ya gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Na ũrĩa ngwĩraga maita maingĩ nĩ atĩ gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio. Na rĩu tondũ hĩndĩ ya Christmas nĩ wega wainũka mũciĩ woe thimũ ya arata aku, woe thimũ cia family yanyu, subscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaramia nyũmba ĩno, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ tũgĩũka mwaka ũyũ ũngĩ wa 2022 tũkorwo tũkũrĩte na tũkorwo tũkĩhutia andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kwahoteteka. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũgũkenia na ingĩ cia gũkũgegia na cia gũgũthomithia. Ũmũthĩ onaguo kwĩna rũgano rwa mwanya ngwenda tũkorwo tũkĩrũthikĩrĩria twĩ hamwe nawe, na nĩnjũĩ tũtigĩaga kaũndũ kamwe kana tũngĩthoma, na ningĩ kũrĩa tũrabatara gũteithia tũgateithia, nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra na magĩkinyanĩra. Nĩndakũnyita ũgeni ũtwane hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Mũgeni witũ o ta ũrĩa gũkũmenyithĩtie nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia etagwo Diana, nĩ egũtwĩra marĩtwa mau mangĩ mothe. Sasa Fiti fiti. Marĩtwa maku mothe magwĩtaga atĩa? Njĩtagwo Diana Wanja wa Njoroge. Na gwitũ nĩ Embu. O haha Embu? Ĩĩ. Kwa Wambora? Yeah. No tiguo gĩikaraga rĩu? Aca, njikaraga Nairobi. Yeah. Hihi Diana, hihi ũrereirwo Embu nĩkuo kũrĩire? Eh, Embu nĩkuo ngũrĩire. Ona gũthomera no Embu. Mũciarĩtwo kwanyu mũrĩ igana? Tũrĩ erĩ. Me na brother yakwa mũnini. So you, we nĩwe ũrĩa mũkũrũ? We nĩ wakuire brother yaku? Aca, twaciarirwo this year ũguo tũbuatanĩte, rĩu nĩ twaiganaine. Eh. Kũu nokuo wathomeire? Ĩĩ, Gĩthegi. Thukuru ĩrĩkũ? Kĩthegi. Kĩthegi? Ĩĩ. No rĩtwa rĩa thukuru? Ĩtagwo ũguo. Ehe. Then hihi no tũtari mũkũrĩre waku wahana atĩa kuma wĩ mwana hihi na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũra? Niĩ niĩ maica maica makwa manjĩrĩirie harĩa mami witũ apacire. So mamu wanyu nĩ apacire? Eh, agĩpass 205. Hau twĩna twarĩ anini mũno na brother yakwa tũiganaine. Ĩgĩtũ hit mũno ona niĩ ta mũirĩtu. Rĩu baba witũ hĩndĩ ĩyo anyua njohi ũru. O rũcinĩ arokaga kũnyua njohi, every time nĩ kũnyua njohi. Rĩu ndatũrũmbũyagia. Hihi before tũkinyĩte hau ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo mamu wanyu apacire mwĩ age ĩrĩkũ? Twarĩ kĩndũ 4 years, 3 years. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ mathĩ nĩ kũrwara arwarire kana nĩ atĩa gwathire? Nĩ kũigua tũiguaga tondũ atĩ nĩ kũrwara arwarire agĩtwarwo thibitarĩ agĩpass. Mũgĩtigwo na baba wanyu? Tũgĩtigwo na baba witũ. Baba witũ agĩkorwo ndarĩ responsible. Rĩu hau nĩho tũkĩrwo tũthiĩ gwa cũcũ side ya my mama, tondũ my mom gwitũ aciarĩtwo e wika. Rĩu tũkĩrwo tondũ twaikaraga Embu town hĩndĩ ĩyo, rĩu tũkĩrwo tondũ hau nĩho hakuhĩ rĩ, na cukuru bado tũrathiĩ o hau ĩ, cukuru ĩrĩ o hau, rĩu twakinyia mĩaka tũrĩthiĩ cukuru o hau. No rĩrĩa twathire gũkũ ĩ, maũndũ makĩgarũrũka. Cũcũ na guka marugaga njohi, marugaga mũratina na chang'aa. Rĩu wakoraga marĩirwo rũcinĩ magĩthondeka njohi na gũthondeka mũratina, rĩu makanyua makarĩo. Hĩndĩ ĩyo wĩ mĩaka igana? Ndĩ 4 years. 4 years rĩu hau. Tũkĩanjia kũmenya nĩ ithuĩ gũthondeka njohi. Mũgũkunda? Wega biũ. 4 years na ũkĩambia mũkĩambia kũnyua njohi? Tũkĩambia kũnyua, magĩkorwo matirĩ na ihinda rĩanyu, sure. Tondũ most of the time nĩ arĩu, rĩu we nĩwona nĩ mũrĩu, rĩu wonaga akwĩra nyita mbeca ũkagũre mũgate mũnyue na mũratina. Rĩu ũgĩkora tũrarĩa mũratina, tũrarĩa ngima na mũratina na we were very okay. Yani ndĩrenda tũnyite tũ understand atĩrĩrĩ, rĩu guka wanyu na cũcũ wanyu marugaga mũratina na rĩmwe nĩ marĩagwo. Ĩĩ, marĩagwo rũcinĩ. Marĩo kĩroko rĩu tondũ matikũhota kũmũrugĩra rĩngĩ mũkaheo mbeca mũgũre mũgate. No mũgate ũcio rĩ, mũkũũnyua na mũratina. Nĩma nĩma. Nĩ ciaingĩranaga? Eh, ciaingĩranaga we. Eh, twanyuaga biũ by the way. Njohi? Wĩna mĩaka ĩtano wanyua njohi? Na tũnyoni tũtũ twa rĩera-inĩ tũgatega hau na rebi hau nja, tũgakia mwaki, tũgacina tũkarĩa na ngima. Thũngũrũrũ? Icio. Mũkanyita nyeki, mũgacinyita? Tũnyoni tũtũ twa rĩera-inĩ tũgatega na mbembe na karaĩ. Hihi hĩndĩ ĩno ũrakũra ũguo rĩ, nĩ wambia kũmenya nĩkĩ kĩu mũranyua kana hihi ndwarĩ na knowledge ya kũmenya nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ mwambĩrĩria? Rĩu ĩno na rĩu yakinyire handũ tũkĩambia ona ithuĩ kwendia njohi, nĩtũramenya njohi ũrĩa ĩrathimwo ũrĩa nona tukiadapt maisha mothe ona arebi mũrebi oka mũrebi mwenzangu mũrebi mwenzangu, yani tugakorwo rĩu nĩtwacanũka tene mũno. Mĩaka ĩna nĩ wambĩte kũnyua njohi? With my brother, but ndiaragia side yake, njaragia side ya yaku. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wĩna mĩaka 4 nĩ ũkũhota gũcoka gũthoma? Ca tutiathomire, nĩtwacokire gũthoma bado, no nĩ ũndũ wa kũingĩria kwendia njohi, ithuĩ nĩ ithuĩ twarũgamĩra rĩu, ithuĩ nĩ twarũgamĩra ĩyo kwendia njohi na Rĩu nĩ inyuĩ kũruga, mwarĩ ma CEO na manager ma mbutha na kuoya mbeca. Rĩu ĩkinya handũ tũtwarage njohi, tondũ hau twaikaraga nĩ handũ hena kĩambato kĩambato. Nĩ karĩma ũguo. Karĩma. Rĩu ũgakora hena mũndũ mũkũrũ wĩ nyũmba nĩ arenda njohi no ndangĩho, rĩu akahũra thimũ, rĩu ũgakorwo tũra take in shift, me and my bro. Mwĩ at a tender age. Yeah. Ahũra thimũ nĩ ũguo, nĩ kwao, nĩ kwa MC, aya nĩ kiasi gani, tukamũtwarĩra. Shift yakwa yakinya ngatwara. Koguo kwĩna andũ makembagĩra mũciĩ tondũ matihota gũikũrũka kũgĩra. Yeah. Arĩa andũ akũrũ. Hihi ũndũ ũcio affectire ũtũũro waku na njĩra ĩhana atĩa? Ah, yani affectire mũno ta mũirĩtu, ũgakoraga nĩ watwara njohi kwĩ mũndũ mũkũrũ, akorwo nĩ akũ assault physically, and that time wĩ mũnini, ndũramenya this is right ama this is wrong. He hĩndĩ wanekora moko-inĩ ũnyitĩtwo kĩa hinya rĩngĩ nĩ mũndũ? Not even once, to be sincere. Ndarĩ mũnini, no rĩu ona twera cũcũ, cũcũ gũtirĩ ũndũ ekaga. Then andũ aingĩ kũu ũguo matithiaga cukuru, gũtirĩ, yani gũtirĩ administration ta borithi ĩ kũraihu. Rĩu ũgakoraga kĩndũ gĩkĩkire, ũrera cũcũ e mũrebi, cũcũ akakũruma ũguo. So nĩ wekorire moko-inĩ ma gũkorwo ũkĩnyitwo kĩa hinya nĩ andũ aingĩ like ta maita maigana ũguo? Ndingĩhota kuga ma. Nĩ maingĩ. Ndĩ ndacotirwo physically. Then hihi o toguo iga administration gũtiarĩ, gũtirĩ andũ monaga hihi ciana ici nĩ irakorwo cikĩruta wĩra ũtarĩ mwega marĩ anini, hihi ta neighbors kana? Ai, aca. O mũndũ kũu nĩmenya gũtirĩ cukuru, gũtirĩ gũthiĩ cukuru. Rĩu ona ciana nini iroka hau ikanyua njohi, ũkaigua mwĩna company. Rĩu ũgakona wĩ sawa, wĩ sawa. Nĩ ũguo. Na inyuothe mũrĩ arĩu? Ĩĩ, we're very okay. Mwacokire kũingĩra, nĩ mũgũcoka kũingĩra thukuru? Rĩu my dad bado ndarĩ responsible, ndaramenya. Angĩũka hau, oka hau akanyua njohi. Akarĩo, ona tũtikũmenya akĩinũka. No rĩu side ya my dad wa cũcũ akĩigua story ĩyo ya kwacotwo, ũcio nĩwe wokire gũtũ rescue. Akũmba rescue gwĩka atĩa? Agĩtũtwara rĩu side, the other side gwake, rĩu rũcio nĩ atũrerete. Agĩtũingĩria cukuru nĩ mĩaka 6 7. Nĩ wathire primary school? Ĩĩ, ndathire, ndathomire nginya ngĩrĩkia. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũgũtiga kũnyua njohi? Rĩu hau ĩrĩa twaretwo mwena ũyũ ũngĩ, cũcũ arĩ wa kanitha Anglican, rĩu akĩanjia gũtũ introduce maũndũ mamwe ma kanitha, gũthiaga kanitha, arabu cũcũ nĩwe wathambagia kanitha. Rĩu akoraga every Saturday no nginya mũthiĩ kanitha mũkahoe mũgĩthambagia mũgĩtheragia kanitha kũu. Koguo nĩ amũteithirie gũkorwo mũkiuma thĩinĩ wa ũrebi ũrĩa? Yeah. No ũndũ atikorwo watuĩkĩte addict? Ndiakoretwo ndatuĩka addict. Tukiuge rĩu nĩ ũrĩa ũngĩrehe wĩ mwana ũraheo kĩndũ ũkunda ũgakunda. Rĩu rĩ, wathomire nginya class K? Ah, tukaingĩra cukuru na my bro kuma nursery nginya 2015 nĩho ndarĩkirie cukuru. 15 niĩ ngĩrĩkia form 4, my bro nĩ ndamũtigire thutha. My bro akĩrĩkia class 8 but akuendelea. Rĩu cũcũ agĩtũingĩria OVC groups, hau nĩho matũteithirie na school fees, uniform, mattress. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno baba wanyu nĩ egũtuĩka responsible? Bado, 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 bado ndegũtuĩka responsible. Baba witũ atigire njohi ndarĩkia cukuru ũcio mweri wa mbere akĩrwara mũno, tondũ rĩu wonaga nĩ aurirwo nja e mũtaro-inĩ akomete. Ah, hau nĩho my dad akinyitwo na tuberculosis. Hau nĩho rĩu atigire njohi biũ, agĩtiga biũ biũ biũ. Ona ũmũthĩ ndanyua njohi? Tukiuge nĩ acokire gũkorwo nĩ maũndũ mangĩ mbere ĩ. Mbere agĩũka 2016 akĩgĩa rĩu nĩ ta endaga kũhikania rĩngĩ. Rĩu ona ndaranyua njohi but rĩu arendia bangi, nĩ bangi arendia. And rĩu akorwo nĩ amũheaga mbeca, we were very okay. Agĩtũteithia kũ clear school fees balance, akĩingĩria my brother kĩrĩa ya mechanic. Na njĩra ya kwendia bangi? Ĩĩ, no we ndaranyua. We nĩ wanyua bangi? Sasa we ndarahũthĩra. Na we ndwanyuaga we? We nĩ wanyuaga bangi? Aca, aca, aca. Na ndũrĩ wakunda? Ama. Rĩu kũrĩa my dad rĩu agĩkorwo e sawa, agĩcokia mwĩrĩ, akĩmina ndawa. O hĩndĩ o that year makĩnyitwo na bangi nyingĩ biũ, yarĩ nginya TV-inĩ, akĩohwo prison Majibu. Rũgendo rũkĩambia rũngĩ rĩu. Yarĩ story. Manyitwo makĩohwo 7 years. Rĩu though nĩ aumire last year, ahudumire 3.5 years. Na rĩu atigĩte, akĩingĩra prison atigĩte mũirĩtu ena nda. Mũirĩtu ũrĩkũ? Ena arĩ na mũirĩtu we. Mũtumia wake ũrĩa arĩ ahikĩtie? Ndahikĩtie, rĩu twacokaga kũmenya thutha-inĩ, tũthiĩ tũtiamenyaga. Tondũ nĩ egũtũtigĩra, aratwĩtigia nĩ ũndũ twĩ agima na my bro. Rĩu nona rĩu akĩtiga mũirĩtu ena nda, mũirĩtu akĩaga depressed, akĩgĩa mwana, mwana agĩikara mĩeri 10 agĩpass. Tondũ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo mwana apacire ndahũrirwo thimũ, actually emergency, ngĩrwo hena andũ marehwo haha ĩ, na twao tũkũhũrĩre. Ngĩmwĩra mũhe thimũ twarie nake. Tũkĩaria akĩnjĩra nĩwe, ngĩikũrũka that Saturday, it was on a Saturday. Ngĩthiĩ ngĩmona, ngĩona hatirĩ na umithio. Ngĩcoka ngĩthiĩ prison kuona my dad. Rĩu ndathire prison my dad akĩnjũria atĩrĩrĩ, mahana atĩa? Niĩ ngĩmwĩra, ai, ana nĩ kuma marauma rũciũ ĩ, na ndigũcoka nĩgetha ndige na ndamarĩkĩria maũndũ mainũke. Niĩ ndiamenyaga that day mwana nĩ egũkua. Ngĩigua ũndũ ũcio na ngĩigua rĩu my dad e prison egũbira atĩa. Ndamwĩra maraima rũciũ na arabu mwana apasi. Akĩhitwo mũno. Niĩ ona ndiacokire gũthiĩ kũmwona prison rĩngĩ. Ndathire kũmwona after 1 year. Nĩgetha akorwo a heal. Tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ anjũria kĩũria kĩu rĩngĩ. Tũgĩthika mwana o wega. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno we warĩkia form 4 rĩ, no ũhotire gũthiĩ na mbere kana gwĩka ũndũ kana gwathire atĩa maica maku kuma hĩndĩ ĩyo? Ndiahotire, ndekire computer packages tu. Ici cia ici ici computer packages tu. Icio nĩcio my dad ahotire kũndĩhĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Ĩyo nĩ 2016. Rĩu 2016 akĩohwo rĩngĩ. Akĩohwo rĩu hau nĩho ohirwo. Ona ndangĩhota kũmatwenderera. We wathire kũ hĩndĩ ĩyo? Na niĩ ũyũ mũirĩtu ũyũ marĩ nake nĩ anyuaga njohi mũno. No my dad ndanyuaga. Rĩu akoraga my dad rĩu no nginya ndĩmuonie heshima yakwa. Ngakoraga aramũruma mbere yakwa, e mũrĩu, agathiĩ hau wĩra-inĩ arutagĩra akamũruma. Niĩ ngĩona sifai kuona hizi vitu. Hau nĩho rĩu ndatorokire niĩ. Ngĩtoroka ndapakire nguo ihenya ihenya, akiuma ũguo aumire nja, ndapakire nguo ihenya ihenya. Ũcio niĩ ngĩũka kwĩ family friend. Ngĩmwĩra reke njũke njikare kũu gwaku no ndũkere ndũkere mũndũ. Angĩhoria thimũ. Family friend hĩndĩ ĩyo mekũ? Ndambirie gũikara Waithaka. Hĩndĩ ĩyo brother yaku wamũtiga kũ? Brother yakwa ndamũtiga agĩka mechanic Embu. We ũgĩũka rĩu Waithaka? Niĩ ngĩũka Waithaka. Woka Waithaka gũgũthiĩ atĩa rĩu? Ndoka Waithaka ndiaikarire mũno, ngĩoya kawĩra ka M-Pesa agent, ngĩrutaruta, ngĩcoka ngĩona wĩra kambuni ĩngĩ ya microfinance. Ĩyo nĩyo ndarutire nayo mũno. Ngĩruta 2017 na 2018. Ĩkinya 2019 ũcio niĩ ndagĩa nda. He jamaa akiuga ndarĩ responsible. Mwanake ũyũ mwendana nake hihi nĩ mwabangĩte kũhikania nake? Sa tũtiabangĩte, actually ilikuwa very short time. Yarĩ very short time no ngĩgĩa nda. Gagĩũka. Rĩu depression ĩkĩambĩrĩria. Ngĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ, ngĩtiga wĩra. Depression wambĩrĩria tondũ rĩu nĩ wagĩa mwana. Ndagĩa nda. Ndĩna nda rĩu ũrĩa mũndũ athumbũragwo nĩ nda. Nda nĩ yakũgiaga? Mũno. Nĩ yathumbũrire, ngĩhana. Igana si kĩrĩa 1 GB kĩ rĩu ngĩmenya rĩu rũgendo nĩ rwakwa ndĩ wika. Mwanake nĩwe kũmũrĩra nĩ watuĩka pregnant? Yeah, na akiuga yes, nĩ sawa, hatirĩ mbara, but I'm not responsible. Ũngĩka atĩa? Ah, ngĩgeria kũmũ reach out tondũ rĩu ndiamenyete nginya andũ ao, no baadaye ndokire kũmamenya, though bado na itiateithirie, but ĩgĩkinya handũ ndingĩona it's good ni move on. Mwana nĩ kĩrathimo, ngĩkorwo ngĩkorwo ndĩ strong, ngĩgĩa mwana 2019 October Kenyatta, ndakĩheo njĩra ya CS. At least rĩu ndiarĩ na expenses nyingĩ tondũ kandi ya Linda Mama ĩyo nĩyo yarũgamĩrĩire everything. Rĩu nĩ gwĩbanga tu mdogo mdogo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, wagĩa mwana rĩ, ũrĩ o Waithaka kana nĩ waimire Waithaka? Irio ndagĩa mwana ndĩ area icio cia rĩu nĩ kũhama, rĩu ndĩracheza tondũ rĩu nĩ Kawangware na Waithaka nĩ 20 bob matatu, rĩu ndĩracheza hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu nĩ ndahama nyũmba, rĩu nĩ ndacokire kuoya kanyũmba gakwa, sorry, rĩu nĩ ũkona nĩ ndahama hama, nĩ ndaima nyũmba ya ngiri 4,000, nĩ ndathĩ ya mabati ya 25, ngakorwo rĩu ndĩ ngĩchezea area icio. Hena mũndũ wa kũhiũhĩria wagĩa mwana? Ah, no imagine niĩ ndaikara thĩ, ndaikara thĩ ngahũra nguo cia mwana, mwana karĩra karĩra karĩra. Eh? Na hĩndĩ ĩyo nginya wĩna stitch ũtumĩtwo? Bena stitch. Niĩ nderũmbũiye ndĩ wika actually, nginya niĩ nginya family atĩ ũrĩa mũndũ aigaga atĩ nĩ magũteithirie. Mwana ena mĩeri 5 nĩyo relative anja aya atĩ nilisikia uko na mimba, ũkĩrigwo kũmwĩra atĩa na nĩ ũcigĩire mwana tene. Rĩu hau rĩu rĩu ngĩng'ang'ana, ngĩambia rĩu kũhustle. Mwana ũratigĩra ũ nĩgetha ũhote kũhustle? Daycare. Ndatigire mwana wakwa na mĩeri 6, nĩyo ndanjirie kũmũhe irio. Rĩu nĩho ndanjia kũmũtiga, bado arĩ na mĩeri ndamũtigaga once once, ngathiĩ ngeka one two ũguo, maica magacoka. Hihi hĩndĩ ĩyo ũraruta mawĩra marĩkũ? Rĩu he hĩndĩ ndendagia socks, ũgakora nĩ ndire gĩkomba, ndoya tũ tops twa ladies, rĩu nĩ kwenderia andũ arĩa njũĩ. Ah, ngĩcoka rĩu ngĩona company ĩngĩ ya microfinance, ngĩingĩrio wĩra. Rĩu ĩyo nĩyo at least yanũgamĩrĩire kuma hau mwana ena 6 7 months. At least ngĩanjia kwĩrũgamĩrĩra hanini. Rĩu nona bado ndĩrona kĩronda kĩrĩa yatiga mwana cukuru, ĩkinya handũ ngĩandĩka mũirĩtu tondũ rĩu nĩ ndahota kwĩ manage na ndirenda maũndũ maingĩ. Ah, story ĩgĩkinya hau. Boyfriend mũtiacokire kwaranĩria nake hĩndĩ ĩngĩ? Rĩu ũrĩa onire at least nĩ ndageria kũ upgrade, at least nĩ nĩona mwana nĩ aime magego, nĩ rĩu ũraigua mũndũ arakwĩra, arakũhũrĩra atĩ we ũikaraga kũ thikũ ici, but niĩ ndakoretwo nda move on. Niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndahoyaga mũno. Rĩu kanitha ĩyo ndathiaga ĩ, pastor anjĩraga aca, akorwo kama alikuignore tigana nake, we hoya Ngai tu, Ngai nĩ egũkũhingũrĩra njĩra, tondũ ũgũthiĩ gwĩ force gwake rĩngĩ ũgĩe mwana ũngĩ rĩngĩ thutha ũcio. Na ũndũ ũcio ekire wa mbere nda mwana nĩwe egũkũhe mwana ũngĩ arabu agũtige. Ah, niĩ ngĩkorwo ngĩruta microfinance, ngĩkorwo ndĩ sawa. Ah, rĩa mwana wakwa arĩ 1 year 3 months, that was December 2020. Ndirikanaga he njamba twamenyanĩte, nĩyo ndoka Nairobi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthiaga no ndirĩ ndĩracanũka, rĩu arakũhoya namba ũkamũima, ngĩmwĩra anjethe na rĩtwa rĩakwa rĩa Facebook. Rĩu tũkĩanjia gũ chat Facebook, eh? Rĩu nĩho rĩu tũgĩcoka tũkĩonana rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩraigua sasa at least I can move on, no, I can be in another relationship, eh? Tũgĩkorwo nake kahinda like kuma like August, September, November, December. But sasa shida yake ilikuwa ni endaga every time week, every weekend ni out, akorwo mũthĩ tũgũthiĩ kũnyua njohi Ruiru, next weekend twĩkũ, ye twendaga company, tondũ rĩu twacemania onake arĩ heartbroken na niĩ ndĩ heartbroken. Rĩu twacemania ngoro igĩrĩ, tukiuga, "Ah, let's move Wacha on." tukure raha sasa. Tukure raha. Hii ni kanairo. Ni kanairo, no tutiaikaranagia nake, tutiambĩte gũikara, ni ndamwĩrire, yani tutiabangĩte maũndũ ta macio. Mau nĩ maũndũ ma kwĩrehe, nĩguo twaigaga. Ah, niĩ ngĩitĩkĩra kũthiaga kũnyua njohi kũrĩvu. Ningĩ nĩ wacokerera njohi rĩu? Ngathiĩ nganjia kũrĩvu tondũ rĩu arenda company na niĩ ndĩrenda company nĩwona. Ah, ĩgĩkinya handũ ah, ngĩona nĩ ndanjia gũcenjia ah, and then mwana wakwa nĩ kĩhĩĩ rĩu ngĩona ai, nĩ nakosa time ya mtoto sana. Hau nĩho rĩu ndamĩkire the worstest decision ever. He MC. Njugaga naona nginya thaa ici ũguo njugaga hakuna decision nifanyanga mbaya kama hiyo tondũ njamba ĩno ndamĩrenga ngĩrenga calls ciake message rĩu ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũturia hanini for the next like 4 weekends nĩgetha mũirĩtu wakwa ndĩmũhe off tondũ twamũrĩhaga overtime nĩ ũndũ Sunday abatiĩ gũthiĩ off tũkamũrĩha. Kaĩ njama ĩno yarĩ na mbeca nyingĩ? Ya, arĩ na mbeca. Rĩu ũgakora rĩu mũirĩtu wake anjia kũnjĩra arenda gũthiĩ off. Rĩu ngĩikara thĩ ngĩcũrania ndĩ wika ngĩona ah, reke ndige kũnyua njohi rĩngĩ tondũ ndĩ wĩra ndĩna mũcara wakwa no ndiahũthagĩra mbeca ciakwa. Ah, ngĩmũrenga. Yani njugaga nginya thaa ici hakuna decision mbaya nilimaking kama hivyo kulenga hiyo jamaa. Niĩ ndiamũĩ kana nĩ mũũru ũguo. Imagine. Then what happened ukimrenga? Jamaa ngĩmũrenga for 2 weekends ndioyaga thimũ. Agĩũka rĩu akĩũka nyũmba, ah, yarĩ on a Sunday night. Oka ĩ tondũ rĩu ngĩũria nũ yarĩ thaa 6, ngĩũria nũ tondũ niĩ rĩu niĩ ndiakomete ndarĩ thimũ-inĩ, ngĩũria nũ akĩnjĩra nĩ fulani fulani tondũ tũtiahĩtanĩtie ĩ niĩ ngĩhingũra mũrango. Ah, ndahingũra mũrango rĩu hau nĩho rĩu oke akĩnjĩra unanilenga sijui nini ũhũthĩire mbeca ciakwa biũ kĩ gũtirĩ kĩndũ wagaga arabu rĩu ũrenda gũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũrenda gũthiĩ kwĩ boyfriend ũngĩ na niĩ ngũgwĩka kĩũndũ gĩgũtũma ũikare nyũmba ndũrĩthiaga handũ na mũndũ. Ngĩmwĩra ca niĩ haha nĩ gũturia ndĩrenda gũturia tũtirĩ tũratigana nona. Rĩu nĩ watuĩka frightened yo nawe? Ah, tukianji kuargue. Rĩu jamaa rĩu ũndũ jamaa aingĩrie mũhuko yani rĩu nĩ kũargue tũrargue rĩu nginya nĩ anjirie gũkorwo ta ntarenda kũgũtha. Wĩ iki hĩndĩ ĩyo ũrĩ nyũmba? Ndĩ wiki. Mtoto mwana ako wapi? Etoro mwana etoro. Mũirĩtu wa wĩra ĩkũ? Mũirĩtu wa wĩra arĩ off. Ah, jamaa akĩ rĩu nĩ twaranjia kũargue ndĩrageria kũ shout ĩyo nyũmba ndaikaraga nĩ ici nyũmba apartment ndũngĩigua yani mũndũ ũraigua kĩeko na nĩ late ngĩgeria kũ shout jamaa aingĩrie mũhuko akĩruta kawembe. Kanyũi. Hau nĩho rĩu tondũ nĩoĩ ndekĩtwo operation ngĩgĩa mwana nĩoĩ rĩu hau nĩho aukire ake ta gũthũkangia. Wĩka atĩa gũgũtinia? Kũrengarenga yani ũguo. Athũkangirie na akĩndiga ngĩ bleed hau akĩhingũra mũrango agĩthiĩ. It's okay. Then nĩ wonire mũndũ wa gũkũ rescue? Ũyũ rĩu mwana rĩu after inegene rĩu mwana agĩũkĩra akĩanjia kũrĩra mũno. Akĩanjia kũrĩra mũno. Rĩu nĩho rĩu na mũrango wĩ open hau nĩho rĩu ndageria gũthiĩ njikarĩte thĩ tondũ rĩu nĩ ndĩra bleed mũno. Ngĩringaringĩra neighbor na kũgũrũ. Hau nĩho rĩu okire at least kũndeithia. Akĩoya mwana akĩoya mwana mbere akĩndwara thibitarĩ. Na tũkĩ-report following day. Ũguo. Rĩu rĩ nĩ wathondekwo nĩ wathondekirwo thibitarĩ? Nĩ ndathondekirwo Kawangware. Na ukapona? Tuge time nyingine kama hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na stress tondũ ndiagaga rĩu ũkona rĩu ĩyo stress ĩraririvo na kĩronda kĩu gũtura. Mwanake ũyũ wathitanga hihi nĩ ekũnyitwo? Ndathire mũthenya wa mbere tũkĩoya OB number rĩu ndathiĩ nyinamĩte tondũ rĩu nĩ njohetwo tondũ ndũngĩtũma mũndũ andĩkithie report. Mũthenya wa mbere tũgĩthiĩ tũkĩandĩka OB number ngĩrwo njoke rũciũ heo mũthigari ũrĩa arĩ follow case. Ngĩcoka mũthenya ũngĩ ngĩrwo mũthigari ĩ ana nĩ athiĩ gĩcagi ngĩmboeka. Rĩu mũirĩtu rĩrĩa acokire akĩona maũndũ marĩa kũra happen rĩ mũirĩtu no kũra orire. Anjĩtire ona kĩndũ no gũthiĩ athire. Rĩu ngĩtigwo nĩ niĩ na mwana. When was that? Ĩyo yarĩ December. Last year. Rĩu ũgĩ kesi nĩ yarĩ nĩ yaga mũndũ wa kũrũmĩrĩra. Rĩu ngĩona niĩ ndĩna ruo mũno, bado ndĩna ruo mũno, then ngĩremwo rĩu nĩ kũboro rĩngĩ, ngahũragĩra mũthigari thimũ akanjĩra akanjĩtia mbeca tondũ ndiahotire. Alafu ndio rĩu ndioete NHIF, ndategemeaga Linda Mama na ilinisimamia tu nikifanyiwa operation. Rĩu ndarutire mbeca ciakwa mũhuko gũcokania. Hau nĩho ndokire ngĩendia indo ciothe cia nyũmba. Rĩu ngĩhama rĩu area ĩyo ngĩthiĩ Jogoo Road kwambia maica. Hĩndĩ ĩyo no ũrathiĩ wĩra? Aca, nĩndatiga, ndingĩhota. Wĩra wa microfinance no nginya ũthiĩ ũkĩethaga customers. Rĩu ndingĩhota tondũ rĩu ruo rũrĩ o hau. And then management ya company ĩyo ndarutagĩra mangĩona wĩna gathĩna nĩ ũguo. Tondũ no nginya ũ walk, no nginya wethe customer, ndũngĩrĩhwo bure. So rĩu rĩ ũgĩcoka ũgĩtiga wĩra? Ngĩtiga wĩra, ngĩtiga everything, ngiuma na kũu mĩena ya Kawangware ngĩũka Jogoo Road. Kwambia maica. O hĩndĩ ĩrĩa ndĩrambia maica ĩ, my dad nake aumire njera last year. Nake ũcio nĩ agĩa accident magũrũ. Wa, rĩu ĩgĩkorwo rĩu niĩ ndirĩ mbeca thaa icio cia kũmũteithia. Tondũ arenganirio magũrũ. Yani as in hapa kwa nini, kwa joint akĩrenganio, rĩu no nginya atumwo mbere ishikane, tena awekwe plaster, plaster iishe, sasa awekwe chuma. Rĩu ngĩgĩa stress rĩngĩ. My dad ũcio e thibitarĩ, ndirĩ ona kĩ. Actually ndirĩ ona kĩ. Ũcio niĩ mama Lucy. Ũgĩkorwo rĩu nimekuwa mgonjwa kabisa. Mama Lucy ngĩtwarwo nĩ mũndũ tondũ ndaimire nyũmba ngĩrĩra baba tondũ ndĩna ruo. Mũndũ akĩndwara mama Lucy, hau nĩho rĩu ndathire mama Lucy na mwana. Twageria kũhũra thimũ mũndũ aiyĩre mwana. Okay. Ndageria kwĩra, ngĩheana namba cia andũ arĩa me around, a relatives, ngĩhe ndagĩtarĩ. Akĩrega kũiyĩra mwana biũ biũ. Mwana agĩikio social hall. Ngĩikara mama Lucy almost a month. Rĩu rĩu ngĩambia kuoya marũni nja. Marũni ndoire marũni, marũni ndĩhaga nginya thaa ici. Nĩgetha mine ndĩkĩrĩrie bill ĩrĩa. O rĩrĩa njoka nyũmba, caretaker nake aranjĩra, nimejua uko hospitali, nimekupea 2 weeks uhame. Juu ndarĩ na rent arrears, mĩeri ĩyo ndarĩ mama Lucy na that month. Akĩnjĩra, nimekupea 2 weeks ukuwe umerecover uhame. Niĩ ngĩtukanĩrwo rĩu. Hau nĩho ndatukanĩirwo nĩ maica biũ biũ biũ. Ĩgĩkorwo nĩ rĩu nĩ online, ngathiaga nginya cyber. Thaa icio ndirĩ thimũ, ndahũthagĩra gathimũ kanini. No rĩu ngathiĩ cyber, nga post group-inĩ, mũndũ anaweza nipea accommodation. Ĩyo nĩ this year. Rĩu hau nĩho ngathiaga handũ ũkaigua nĩ waingatwo, ngĩikara tondũ rĩu wĩna ruo ndũngĩruta ũndũ. And then ndathecagwo cindano gũkũ na gũkũ, ũgakora mkono yangu ilikuwa imefura sana. Rĩu ndingĩahotire kũruta wĩra. Ũgakora wathiĩ kũndũ, yes, mũtiũaine. Wathiĩ kũndũ tondũ arona wĩ dormant gũtirĩ ũndũ ũreka ĩ, niĩ ndathambagia tũindo rĩu aranjĩra. Rĩu rĩ andũ a accommodation wethaga gũthiĩ gwa gũikara? Ĩĩ, ngetha mũndũ online tu. Online mũndũ ũtoĩ? Mũndũ itoĩ. Akwĩra ũka ũikare gwakwa? Ũka njikare gwakwa. Ngathiĩ ngaikara mĩthenya ũkaigua nĩ waingatwo na ndĩna mwana bado. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ na mwana waku? Ndĩrĩ ona mwana. Kwĩna andũ makũheire accommodation? He mũirĩtu ũmwe kwanza ahahũrire, ndirikanaga mwanake wake arĩ cukuru. Ndikuga nĩ ha, nĩ handũ ha. Ngĩmũhũrĩra, akĩnjĩra we thiĩ tondũ mwanake wakwa e cukuru ĩ, we thiĩ ũikarakare kũu, tũkiuga twĩcirie what next. Gũthiĩ mũthenya wa mbere wa kerĩ, akĩhũra, rĩu ndahũraga nguo hau nja. Akĩhũrĩra thimũ, akĩhũra thimũ maita matatũ ndioyaga. Eh, niĩ tondũ ndiarĩ credit ndiakorire back, ngĩmũtũmĩra, "Please call me baadaye." Kĩnja, "Ah, kwani ulitoroka na vitu zangu?" Rĩngĩ nĩ ndaingatwo, rĩu nĩ gwetha kũngĩ, ngĩona ũngĩ, tũgĩikara wiki 2. O mũirĩtu? Ĩyo mũirĩtu bado. Ũyũ tũikara nake wiki 2, ũcio rĩu nĩ nĩ ahũrire ũru mũno kwanza. Kũhũra mbara? Ĩĩ, tondũ twaikara wiki 2 ndanjirie gwetha tũwĩra tũtũ twa hoteli, tondũ ngĩruta wĩra wiki 2 mfululizo, ngĩtigaga mwana cukuru, tondũ ndĩrathiĩ A6 ngaimĩra by them, ngĩona ndĩkĩaga gũtigaga mwana hau, na akĩnjigĩra, tondũ nĩwona rĩu ndakoretwo ndambia maica. Then ngĩthiĩ thibitarĩ, rĩu ndarĩ na kamattress na nguo na nguo na bagi na duvet ndarĩ nayo hau hau. Rĩu nĩho ngĩruta mfululizo wiki 2, ngaheaga ũyũ, ndarĩo 300 ngamũhe 200, ngasave. Ah, nĩ ũguo he ngĩigua ngĩona kanyũmba ka 1500 ka mabati, tondũ rĩu niĩ ndiendaga gũikara na mũndũ, ndendaga ndĩambĩrĩria rĩngĩ. Rĩu ah, ngĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndaruta wĩra icio wiki 2, reke niĩ njoe kanyũmba, nĩ ngwĩbanga hau hangĩ. Wa nyonete nyũmba na ngarĩha, akanjĩra, "Na si hiyo pesa ungekuja tulipe hii nyumba?" Nimwambia, "Hapana, ngwendaga ndĩyambĩrĩrie, nyanjie kũgũra indo cia nyũmba na nĩ ũndũ wa mwana." Ngĩmũgũragĩra gĩtĩ ũguo, tondũ ndakoretwo ndendete ciothe. Ah, hau rĩu nĩho ahũrire, akĩhũra, ndekorire thibitarĩ Kayore. Kaya kũhũrire mbara nginya ũndũ ũtekwĩigua? Ahũrire agĩcinĩte nginya na kĩrĩa na thigara maitho, itho rĩrĩ rĩakĩimbĩte kũimba, rĩu ngĩkorwo ndirona, arabu nĩ ndĩrĩte rĩu kũrĩra, rĩu kona maitho maimbĩte mothe merĩ. Hau nĩho ndoirwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe, ngĩmũhe rĩu story, ngĩmũhe niĩ ndirĩ na handũ ha gũikara, thaa ici ũranyona na kambagi gaka, mũirĩtu nĩ arega na indo ciakwa Hĩndĩ ĩyo ciothe. Mwana ĩkũ? Imagine twĩ na mwana ũcio wanjigire kwanza hau thibitarĩ Kayore, anjigire hau mwana e mũgongo, ona mũirĩtu ũyũ akĩhũra mwana arĩ mũgongo, agĩtũgũthithagia, ahũrire mbara no rĩrĩa mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Acha, usiende kumreport, najua amekuweka 2 weeks, hajakulipisha kila anything, amekusaidia juu ungekuwa na mali, kwa hivyo msamehe, just Mungu atakufungulia njia." Daktari ũcio akĩnjĩra ũcio nĩ wacokire kũndwara Ramarusi. Ramarusi ndiarĩhire, tondũ nĩ ndoĩkaine kũu nĩ ũndũ wa gũikara na mwana kũrĩa. Ngĩthiĩ ngĩthondekwo maitho, ngĩcoka kiriniki rĩngĩ, rĩu ndagĩtarĩ nĩ ahe kanyũmba ga gũikara, maica makĩambĩrĩria hau. Najua kama amekupea accommodation ya wiki 2, wachana na yeye, usishinde ukifuatilia. Ungekaa wapi? Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Rĩu thaa ici nĩ mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ nĩguo wonire maũndũ mau? Maũndũ macio. Mweri-inĩ ũrĩkũ? Yarĩ mweri wa gatano, gatandatũ. Then from there what, rĩu wĩkũ rĩu? Thaa ici he mũirĩtu abuataga mũno nĩ ũndũ wa rũni, ndiendaga kuga handũ njikaraga mũno. Kaĩ na rũni rwa mbeca cigana? 320. Rĩu sitakangi kusema, unaweza sikia amenitrack na anitrack, ahũthagĩra WhatsApp yakwa akanispy, mũndũ ndaria nake akamũhũrĩra, akamwĩra mũndũ fulani nĩ ũmũĩ, ũgakoragwo nĩ ndona gĩbarũa na tũraria na ũrĩa anyandĩkĩte mũno, nĩ amũhũrĩra, ndiũĩ nĩ atĩa atrakaga, akamũhũrĩra akamwĩra, "Huyu mtu anatoroka na ametoroka na pesa yangu," tondũ nĩ ahũrĩte nginya mama ũyũ wa kũhũra ĩ, mũirĩtu ũcio nĩ amũhũrĩrĩte bado. Ah, ningĩ. Nĩguo ũramũdescribe atĩ mama ũyũ wa kũhũra? Nĩ ahũrire. Nĩ ahũrire, by the way. Sai unafanya aje sasa? Ibarũa tu. Kama gani? Ũcio kwendete top twa airĩtu iratũ. Korwo no ũrio ũngĩenda tũgũteithie rĩ, nĩ atĩ ũngĩenda tũgwĩkĩre mũtũrĩre waku ũcenjie? Wĩra tu. Gani? Nyendaga mũno kũruta, niĩ ndiũĩ maikĩrĩa nĩ aingĩrire kirini mũno microfinance, no aca, nĩ gũkuga ngugaga microfinance ya iratũ, gũthiĩ Gĩkomba ũkoya iratũ na gunia, ũgoka ũkenderia andũ mtaani. Saa hii uko na kanyumba unakaa yako? Eh, niko na kanyumba sasa. Na mwikara na mwana waku? Na mwana. Rĩu rĩrĩa ndĩraima mwana ngamũtiga ndĩkia, rĩu thaa ici, rĩu thaa ici 2 years and 3 months, thaa ici nĩ ndĩ mũndũ araria. Rĩu twĩ nawe thaa ici ndĩkĩa? Ah, yes, yes, kwanza na hau neighbor kwanza. Nĩ waragia na baba wanyu, nĩ ahonire? Baba witũ arekirwo cuma last week but one. Ekirwo harĩa wiki ya hau Pumwani opposite. Brother yaku? Nake rĩ ho. Wĩra wake ti mwega o ũguo. What is the big lesson ũngiuga ũthomete thĩinĩ wa ũtũũro? The big lesson. Eh, abo kwanja maũndũ niĩ maũndũ ma wendo ca. Ndũngĩenda mũndũ? Ca ca ca. Let me hear first. Thaa ici ca. Wendo nĩ ũragaga mũndũ. Eh, tarĩu ingĩakuire hau andũ mangiuga eh. Wendo ca. Nge encourage single mothers mũno. Eh, nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maritũ. Single mothers tunapitianga mengi by the way. Tũkora ũgakora rĩmwe ndũrĩ na kĩndũ. Ũkera Ngai tũti nĩ njũĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũtũmana. Kera mũndũ kera Ngai atũmane Imagine. Na agatũmana. Tukura fair. Ehe. Rĩu you know from all the background yaku ya ũrĩa ũgereire nginya ũrĩa wanyitagwo kĩa hinya wĩ kairĩtu kanini nginya maũndũ maya mothe ũhetũkĩire, what about mũndũ wĩna mũciari wake? Nyina wa mũndũ nĩ wa bata. Nyina wa mũndũ nĩ mũndũ wa bata mũno. Very very important. Tondũ nĩ wona we ona ũkĩrĩa na thĩna ũrarĩ na kana gaku. Niĩ imagine ona ũcio jamaa agĩkwo kĩu ndĩna mwana wakwa hau, mũtumia akĩhũra ndĩna, yani everything mwana. Ithuĩ arũme ona tũhana atĩa? Aica, maũndũ manyu niĩ ndiendaga niĩ kĩni. Nĩ gũte? Niĩ ndiendaga maũndũ aca. Nĩ rĩkinya handũ nyende no maybe nĩ rĩkinya handũ. Thaa ici ca kahinda. Haya, thank you. Nĩ tũgacokia ngatho cia mwanya. Is it all? Hena ũndũ ũtanatwĩra? Ĩ tũkinye hau tũkinye hau for today. Tiguo? Rĩu waiga ũraruta wĩra wa kĩbarũa. Na iratũ, mostly nyendagia iratũ mũno. Rĩu rĩ, gwa thaa ici rĩ, ũngĩenda mbeca cigana, nĩ mbeca cigana cingĩgũteithĩrĩria kwambĩrĩria wĩra? Mbere no nginya ũkorwo na handũ kanyũmba, ũgabanga handũ ũguo, tondũ rĩu no ũkoraga no harĩa mũndũ ahandĩra nĩ ahinga, ngamwĩra nĩ wahinga nĩ ũguo, reke niĩ nyumĩre, gakunia gaku gatandĩka nĩ ũguo. Nĩguo wĩkaga thaa ici? Nĩguo njĩkaga. Ona ũngĩthiĩ hau njikaraga nĩ ũkwĩrwo, nyendagia nginya ũtukũ. Hihi kabanda nĩ wĩ handũ ũngĩona? Nanga nduka kĩrĩa kĩbanda kũu hau njikaraga nĩ hinya, nanga wonire shop. Okay, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũshare, na I know andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ andũ ega mũno na nĩ andũ me ngoro njega mũno, na I know we can do something for you nĩgetha at least yume state-inĩ ĩyo ũrĩ thĩinĩ wa mathĩna mau mothe wĩnamo, na ũgĩtige kũhoria thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wenda rũni rwake. Okay. So would you mind we give you a number, kana nĩ gwĩtigĩra? Ũrĩa ũkwenda. Maybe kĩndũ gĩa bata mũno nĩ we prefer andũ magũkinyĩre nĩgetha at least mũndũ ũngĩgũikĩria kanyamũ, mũngĩenda kwaria nawe, na mũndũ ũngĩenda gũshare nawe ga story oro gothe, nĩ wega kũheana namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra kana rĩngĩ mũndũ gũgũteithia. Na eroreri akwa, nĩ ngwenda kũmũthaitha, we Ngai arathimĩte na no ũhote gũkorwo ũgĩteithia Diana, no igua thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe arĩkĩtie kũgera ũũ, ndarenda kĩndũ kĩngĩ, arenda gũteithĩrĩrio hanini tu, ona korwo no ũgĩe na gastoko ithe to kega ka 20,000 ithe to kega. Imagine. Na ũrĩhe thirĩ thirĩ ũrĩa wa 20,000, na ũkorwo na 10 cia gwĩcukuma nĩ to tũkorwo tũgũteithĩtie. So I would prefer tũkorwo tũgĩcokanĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmũsupport na njĩra njega, nĩgetha mathĩna marĩa thĩinĩ wamo atuĩke wa gũkorwo akiuma na nĩguo ũtũũro wake ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcenjia. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũtũũro wake nĩ watuĩka wa gũkorwo ũgĩcenjia. We wĩ hau ũguo, no igua Diana maũndũ marĩa mothe agereire kũu guothe, ya kũnyitwo kĩa hinya e mwana, Challenges cia gũkorwo thĩinĩ wa njohi rĩu thaa ici, she's so desperate woman na nĩ arabatara ũteithio witũ. So nĩ gũkũ request we ũngĩhota gũkorwo gũcikiria Diana, na mafans maitũ tũrĩ aingĩ mũno, ona korwo no andũ 60,000 o mũndũ aikia kanyamũ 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 kanyamũ, ndĩna ma mũtũrĩre wa Diana no ũtuĩke wa gũcenjia namo maica make matuĩke ma kũgarũka. Hihi mũndũ angĩgwethera wĩra no wende? Wĩra ta ũrĩkũ? Aya, Ah, microfinance. Microfinance nĩyo ndutĩte nayo mũno. No gabiacara ithe ti kega? Biacara nĩ njega tondũ biacara nĩ ũramenya nĩ rũciũ, nĩ kĩndũ kĩa rũciũ, na me wĩra nĩ mũndũ nĩ okaga akabutwo. So ndũkĩheane namba yaku, tũhe namba yaku, tarora na harĩa kamera ũheane namba yaku na wĩre mũndũ ũngĩenda gũteithia hihi nĩ support nĩgetha ũkorwo ũgĩka atĩ. Namba yakwa nĩ 0798 78 62 47, 0798 78 62 47. Ĩyo nĩyo namba yakwa, Diana. Marĩtwa marĩa mekuma nĩ marĩkũ? Diana Wanja Njoroge. Okay. Sawa sawa. Andũ mageragĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa ũtũũro na magakorwo makĩona maũndũ matarĩ monwo. Mũgĩkũyũ nĩwe waigire nĩ atĩ kĩhĩĩ kĩonire ũrirũ mbere ya gukawe. Ũguo nĩ kuonia atĩ andũ nĩ mageraga maũndũ thĩinĩ wa ũtũũro makamaritũhĩra na magatuĩka gũkorwo ona rĩmwe makĩũrwo nĩ hinya. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa Diana na nĩ wakorwo ũkĩigua maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera. Na nĩ njũĩ o toguo ndakwĩra nĩ atĩ mwĩ wa wendi mwega na ũngĩhota gũkorwo ũkĩona kanyamũ ga gũkorwo ũkĩmũ support nĩgetha akorwo akiuma thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũrĩa ũrĩ. Nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩka ũguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũro wake nĩ wakorwo ũgĩcenjia, na ũcio nĩguo mũtugo witũ wa gwĩkaga wega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, na hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta ũgatuĩka wa gũka na ũgateithĩrĩria harĩa ũkũhota gũteithia, nake Ngai agũtuĩka wa gũkorwo agĩkũrathima na agĩgwĩka wega na maũndũ maku matuĩke ma gũcenjia. Na namba ĩyo twaheo nĩ ya kũmũteithĩrĩria, ndarenda mũndũ kũringana nake akiuga, arenda mũndũ ũngĩhota kũigua mũteithie na ahote gũkorwo akĩmũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ, na nĩtũĩ mũtũrĩre wake nĩ ũgũtuĩka wa gũcenjia na maũndũ make nĩ megũtuĩka ma kũgarũrũka. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya tũgĩthiĩ na mbere na gũkwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna ũiyũirwo nĩ irathimo cia Mwathani. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na ũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩgetha gũtigĩra Jesu Kristo nĩ aciarwo ngoro-inĩ yaku. Wainũka mũciĩ woe thimũ cia andũ aingĩ subscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩongerereka, na hatarĩ nganja tũgĩcoka January tũgakorwo tũrĩ andũ arathime na maũndũ mothe matuĩkĩte ma gũcenjia. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itigĩrĩria andũ makonana. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Ũgĩe na mahinda mega na enjoy Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year.